Negatho riu ni twingire mwako mwe thiini wa thande cia kiumia giki Martin Munene ndagikwira ndari kuo muthenya wa umuthi na hatari kuria marigu maria marahanikire kiumia giki na maria makoretwo makigutha nyumba cia mohoro ni ati CS Murkomen CS wa ugitiri wa thiini ni aragikorirwo agicera thiini wa kirima icigo citiganite kuria aragikorirwo akiaranĩria na muingi uhoro wigie tabarĩra cia jukua la usalama. Murkomen akoretwo agituikania county ine citiganite guku bururi-ini na ningi kiumia giki ambite hema gitaro-ini gia gatagati wa bururi. Arauga ati njohi ngananie no ni ciguthii na mbere na kuhuranwo nacio to niguo thina uria munene muno makiria. Oho ningi ni atariirie ati ikundi ngananie ni cicokete thiini wa gitaro giki kia Mount Kenya hingo ya icera riake. Niturakimuonire kundu ta kuria Nyandarua na kundu gutiganite. Biggest problem here is the misuse of the alcohol distribution license. As I said before, we will act decisively. We will charge everyone. I saw some people complaining somewhere yesterday that we are charging people with charges of terrorism. If you ban a police station, you ban government cars, whether it's county or national, you ban police office, you ban somebody's supermarket, there is no other charge that we can bring before the court. The best charge at that point in time is those related to terror, because that is exactly what you are doing. Na tugethie na mbere ninge thutha wa deputy president wa hau kabere Rigathi wa Gachagua gukorwo aikarite kuria bururi-ini wa America gwa kahinda ni aracokereirie guku bururi-ini muthenya wa ira na aragikorwo agitungwo ni mbuto yothe iria kimumaga thutha hamwe na kiama kia DCP kuma kiharo-ini kia JKIA na akoretwo icera-ini kuria bururi-ini wa America. Thirikari yugite ati ndari na thina na ona hanini na Gachagua na aromereri yake ni mamwamukirite wega thiini wa kiharo kia ndege kia JKIA magikiuga ati ni megucokereria thiini wa kampeini cia ite iria ciri utheri rungu rwa kiama kia DCP. Wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe. We want to tell you, no amount of intimidation, no amount of police tear gas, no amount of goons will stop you from becoming a one-term president. Leo, you need to know you have no moral authority to address this nation on matters terrorism. You have no moral authority to address this nation on matters. Runake president orudumwe na mutogori wa kiama kia ODM Raila Odinga ni mokereire Mbunge makiuga ati ni gukoretwo na ungumania muingi uri urathie na mbere. President na Raila morotete Mbunge na njira nene, ningi marauga ati ni mamukagira mahaki maingi nigetha makorwo makihitukia maundu matiganite thiini wa Mbunge na kamiti-ini citiganite. Augite ati ni ekunyita aria othe makuruhanitio na mitugo eno na mabatie gukorwo makioerwo makinya ma kiwatho. There are people who are destroying the credibility of Parliament. And they are collecting money in the name of Parliament. And some of the time, or most of the time, that money never gets to Parliament, it gets to a few people. We are not going to shame them. We are going to arrest them. We will do our investigation. We have previously talked with the speakers because we find allegations, complaints actually, from various government leaders, parastatal leaders, CEOs, accounting officers of different organizations, MDS, on being extorted by the parliamentarians. And this is a matter that we have actually talked with the speakers about to just see how do we go about this, because it can only be dealt with decisively within Parliament.
No nayo mbunge kana ambunge nĩ mahiũhĩtie ciande makiuga atĩ president na arauga ũrĩa gũtariĩ na nĩ kũmokĩrĩra o tu hatarĩ na gĩtũmi. Ambunge aya ningĩ nĩ mamenereirie mĩario ĩno ya president na Raila Odinga, marauga atĩ ũyũ ti ungumania ona hanini, na marauga president nĩ akoretwo akĩmatũmĩra na njĩra njũru mũno makĩria hoka nĩ maũndũ matiganĩte, na nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthũrima mĩario yake rĩngĩ. Uyu roiga ati parliament ni corrupt ni mukungi na riu aranirira mucemi tondu acemete mucemi mukungi uyu acemete mucemi akamuhuthira akona riu haria akinyite siasa ciake ni cia kinya muico arenda kwiyaura gakuo kau aturite ekirite ka ungumania oige king'etho mwane nau. Why look at the speck of sawdust in your neighbor, where you yourself, you have a log inside your eye? Mr. Speaker, as I finish, it appears some people are falling, but we will not allow them to fall with the whole house. Many members perhaps are unpopular, and so they want to throw them under the bus. And it is unacceptable, having benefited from the support of the members. Tade cia kiumia tũgũkorwo tũgĩkinyia hau gatho mũno makĩria nĩ mũgakorwo na Martin mũnene kiumia twerekeire, no thimo ya ũmũthĩ ĩrauga atĩ rũrĩ itara rũthekaga rũrĩ riko. Ndũkanathekerere mũndũ kana ũmũnyũrũrie atĩ tondũ we wĩ igũrũ nake harĩa thĩ, kana we ũrona ta ũtangĩkinyĩrĩka mũthenya ũmwe onawe nĩ ũgekora nĩwe wĩ riko. Au niho tũgũithĩranĩria mohoro maitũ ma inoro thaa ithatũ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra. Niĩ ngũkwendekithĩria weekend njega oro ũndũ ũmwe na ndathime, na tũtikagĩkue mũno ũhoro wĩgiĩ Harambee Stars. Mũbira nĩ wa kũhota na kũhotwo hingo ĩngĩ nĩ tũgakorwo tũgĩka maũndũ mega mũno makĩria. Rĩakwa njĩtagwo Gĩcimo Joseph Tuma, na Stanley Kĩnyanjui nĩwe mwathĩri na njĩra ya ciĩko, na njĩraga weekend yendaga gwĩtwo Stano, no ũmũthĩ ona no wongerere uge Kĩnyanjui. Kwa heri. Somewhere